Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre reke tũigue kiugo kĩa Ngai o ndagĩka nyinyi. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ tuhumburie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Atũmwo 17 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Mũrĩ o kuo na thayũ wa Mwathani? Ndĩmũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mwĩrutanĩirie na wĩra ũrĩa mũraruta ti wa tũhũ. Wĩra ũrĩa mũraruta kĩgongona-inĩ ti wa tũhũ, nĩ wa gũtĩithia Ngai, nĩ wa kũgocithia Ngai. Na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na ma kũgegania, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ kwarama ũrarama na nĩ mwarie, na ndũngĩgĩa ũiru naguo, ndũngĩgĩa na thĩna naguo. Na hĩndĩ ciothe ũngĩona wĩra nĩ waikio kĩgeranio-inĩ kĩritũ, ũkamenya nĩ kwambatĩra ũrambatĩra. Gũtirĩ ngathĩ haicagwo kana yambatagwo ĩtarĩ na kĩgeranio. Na mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga thutha wa nduma nĩ ũtheri kĩ? Nĩ ũtheri kĩ? Nĩ ũtheri mũnene. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ marĩkia gũtuĩkanĩria Amphipoli na Apolonia magĩkinya Thessalonike. Kũu nakuo gũgĩkorwo kũrĩ na thunagogi ya Ayahudi. Tero ũcio mũriganĩtie, thunagogi ya Ayahudi. Thunagogi ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ati synagogues. Synagogue. Bwana asifiwe sana. Thunagogi ĩyo nĩ yaya? Maandĩko maroiga thunagogi ĩno nĩ ya? Maandĩko maroiga thunagogi ĩno nĩ ya Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Nake Paulo agĩtonya harĩ andũ ayo o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Na mĩthenya ĩtatũ ya Thabatũ nĩaranagĩria nao akĩmaheaga ihoto irutĩtwo maandĩko-inĩ. Tero ũcio mũriganĩtie, kĩhoto kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ. Mwathani arogocwo. Kĩhoto kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ gĩtihotagwo na gĩtithira, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Paulo ona atonya thĩinĩ wa thunagogi ya Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Amaheaga ihoto irutĩtwo maandĩko-inĩ. Na kĩhoto o gĩothe kĩrutĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona nginya mbere ya athamaki arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gĩtihotekaga. Kĩhoto o gĩothe kĩrutĩtwo mbere ya mũthamaki Dario nĩ Danieli kiugo-inĩ kĩa Ngai, Danieli no arĩhotana. Kĩhoto o gĩothe kĩrutĩtwo nĩ Nebukadnezar, nĩ mũndũ gwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego hĩndĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru, kĩhoto kĩa na kĩaya, Bwana asifiwe sana, no kĩrĩhota. O nawe kĩhoto gĩaku kĩrutĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no kĩrĩkũhotanagĩra. Na kĩhoto gĩaku ũrĩ wĩra-inĩ, ũrĩ biacara-inĩ, ũrĩ maũndũ-inĩ maku na mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, ũrũgamĩte na kĩhoto kiumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ũrĩhotana. Bwana asifiwe sana. No ũrĩka atĩa? Paulo
nĩaranageria na andũ aya makoretwo me thĩinĩ wa thunagogi ya Ayahudi. No menye thunagogi nĩ nditũ. Umenye thunagogi ya Ayahudi nĩ aritũ. No Paulo arũgamaga na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Arũgamaga na kĩ? Arũgamaga na kĩ? Tera ũcio mũriganĩtie, rũgama na kĩhoto kĩrutĩtwo watho-inĩ wa Ngai. Ndĩrataraga marũa matheri marĩa mokĩte moko-inĩ makwa, mandũ makĩenda ndĩmahe marũa ma kũhunjia tondũ mwĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mena kĩhoto gĩa gũka kũũria. Mena kĩhoto gĩa gwĩka atĩa? Tuoka kũũria atĩrĩrĩ, no ũtũhe kaba, no ũtũhe marũa ma kũhunjia? Ndiagĩte marũa hakuhĩ bote kĩndũ na marĩa hĩtũkĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti mothe mahĩtũka. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkamũtaũkwo, ũkamũmenya ona atarĩtie, ũkamenya o rĩmwe ũyũ nĩ ahĩtũke, ũkamwĩra thiĩ kĩrĩma-inĩ na niĩ nyingĩre mahoya-inĩ, tũhoe Ngai na tũthaithe Ngai, Ngai anjĩtĩkĩria na Ngai atũhe ihinda, marũa no gũcaini na hũre mũhũri, ũthiĩ ũkahunjie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩraroraga kĩhoto kĩa andũ acio gũka na marũa. Nĩndĩraroraga kĩhoto kĩa andũ aya kũũria kĩũria. Ngona matiũkĩte thunagogi-inĩ ya Ayahudi. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga nĩ tondũ wa maũndũ maya, Ngai aranjokeirie na maandĩko maya, Atũmwo 17, matiũkĩte kũrĩ thunagogi ya Ayahudi, mokĩte nyũmba-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mokĩte nyũmba-inĩ. Tarora ũcio mũriganĩtie, kĩhoto kĩa Ngai nĩ kĩega. Mwĩre kĩhoto kĩa Ngai nĩ kĩega. Mwĩre na hinya, kĩhoto kĩa Ngai nĩ kĩega, kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo agĩtonya harĩ andũ ayo, nao akĩmahe ũhoro na njĩra ya kĩhoto. Nĩnjũĩ nĩmũrũmĩtie maũndũ ma thunagogi mũno. Nĩnjũĩ nĩmũrũmĩtie maũndũ ma Ũyahudi mũno. Nĩnjũĩ ona nĩmũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ ma mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. No ndĩrenda kũmũhe kĩhoto kĩa watho wa Ngai gĩa kũrũmĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Andũ acio othe magakira. Bwana asifiwe sana. Na akamatarĩria. Ayahudi aya na andũ aya thunagogi ici matietĩkĩtie ũhoro wa mũthamaki wa thamaki. Matietĩkĩtie ũhoro wa Jesu Kristo tondũ marĩ rũciaro rwa Mũroma. Ona ũmũthĩ Mũroma no kwĩhitha hithaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndarĩ oimũkana. Mwathani arogocwo. Na nĩo ũhoro mũritũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa karaini ga gatatũ, laini ya gatatũ, akamataũragĩra na akarũmia atĩ kwarĩ bata, ũthikĩrĩrie mũno, akamataũragĩra na akarũmia atĩ kwarĩ bata Kristo anyarirĩke na acoke ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ yarera. Hĩndĩ ĩyo nĩ yarera. Na maandĩko maroiga nĩ arũmĩtie ũhoro ũrĩkũ? Na akĩmataũrĩra ũhoro ũcio akaũrũmia mũno na akawĩkĩra hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Akamataũragĩra maũndũ maya marĩ maritũ mũno na akamaruta kũrũmia atĩ nĩ kwarĩ na bata. Nĩ kwarĩ na bata Kristo anyarirĩke na acoke ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Na arĩa marerwo, ũmenye amwe marĩ itũũra rĩa Nazarethi, amwe marĩ itũũra rĩa Kaperinaumu, angĩ marĩ matũũra matiganĩte. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga na nĩ kĩaragia wega
andũ aya no manegenaga rĩrĩa manathikĩrĩria Jesu Kristo akĩhunjia na akamera we nĩwe mũgate wa igũrũ. Ũreciria bara yakoragwo ĩhana atĩa? Bara yakoragwo ĩhana atĩa? Atĩ mũndũ wa gwĩtĩkia na arĩ mwĩrĩ wakwa rĩ, na anyue thakame yakwa rĩ, Ayahudi makoiga yanake ti atũrĩku. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩ kũnana. Nĩ mũiguĩte ũhoro wa mwanake wĩ kũrĩa kwa Jusufu ũrĩa Mũtharemara? Ithuĩ athuri tũkora haha, acoke atwĩre tũrĩe mwĩrĩ wake, acoke atwĩre tũnyue thakame. Bwana asifiwe sana. Aya no Paulo arageria kũingĩria ũhoro-inĩ ũrĩkũ? No arageria gũtwarana nao, nake akamataũragĩra maũndũ macio arũmĩtie mũno. Tondũ ũngiuga ũndũ wĩ serious, ũngĩaria ũndũ wĩ serious, wĩkĩrĩte sura ya kazi, ona gwaku nyũmba nĩ kũmenyekaga nĩ gwase, nĩ kũmenyekaga nĩ gweka atĩa. Na rĩu hau ti itherũ rĩrĩa mũthĩ oima narĩo, nyonire aria serious. Rĩu ti itherũ rĩrĩa mamu akoragwo narĩo, tondũ nyonire aria serious. Ona mũgĩtana mĩcemanio ya family na mũkei, tondũ ũrĩa nyonire mũthĩ akĩaria rĩ, hau hatirĩ ithe, hau hatirĩ kĩ, hau hatirĩ itherũ. Nake Paulo akĩmenya ndikwaria tarĩ itherũ ndĩraria narĩo, ndigũtaũrĩra andũ aya maandĩko tarĩ itherũ ndĩramataũrĩra narĩo. Nĩngũmonia ũhoro wa kũrũmia ngwatĩirie, na ndĩmere nĩ kwarĩ na bata Kristo anyarirĩke na acoke oime kũrĩ arĩa akuo. Maandĩko makoiga ningĩ akĩmera ũũ, atĩ Jesu oro ũcio ngũmũhe ũhoro wake nĩwe Kristo. Na matietĩkagia, tondũ korwo nĩ metĩkagia, rĩrĩa Jesu Kristo aingĩrire thĩinĩ wa thunagogi kana mũthigiti ũrĩa wakĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, nĩho athomeire gĩkũnjo kĩa Isaia 61. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũcokeretwo thĩinĩ wa Ahibirania na atĩrĩrĩ, agĩtaũra kiugo rĩu Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Akiuga na atĩrĩrĩ, gĩcigo kĩu kĩa ndeto kana kĩa ũhoro gĩkĩ kĩarĩtio nĩ mũnabii Isaia nĩ kĩahinga ũmũthĩ. We Ayahudi arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ, na Ayunani arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ, othe makĩambũrũrũka makĩmwĩra no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ũguo matiamũtaũke, matiakĩte atĩa? Ndika nĩ tũratwarana, matiakĩte atĩa? Nikĩo Paulo haha aramera, ningĩ akĩmera ũũ, atĩ Jesu oro ũcio ngũmũhe ũhoro wake nĩwe Kristo. Na kũrĩa gĩthomera andũ gĩkũnjo kĩa Isaia 61 na gĩakũnjwo, akĩrũgama kũmataũrĩra maandĩko, akĩmera gĩcigo kĩu kĩa ũhoro ũcio nĩ kĩahinga ũmũthĩ. Ũcio rũgamĩte haha mbere yanyu nĩwe we. Ayahudi makĩambũrũrũ, makĩmwĩra we tũtigithie we. Ũrĩa ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ no Mesia. Ũrĩa ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ no Kristo mũrũ wa Ngai, tondũ matiamũtaũkirwo. Na nĩho wathoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo na Johana mamũnyitire makĩenda kũmũthinĩkania kũndũ kĩharũrũka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩho andũ mana akti naho Kenya magathira. Na mwanona ta wĩrorere thinema yetagwo Ridiculous. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie Ngai ti wa gũthakwo nake. Na Ngai witũ ndarĩ ithe, Ngai witũ ndarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndarĩ itherũ na Ngai ti wa gũthakwo nake. Ũguo Paulo akĩmaruta omĩrĩirie mũno, akĩmera nĩ njũĩ inyuĩ mũtiĩtĩkagia, nĩ njũĩ inyuĩ mũtingĩigua atĩ ũyũ nĩwe Kristo, ũyũ ndĩramũhe ũhoro wake. No akĩaria ũhoro ũcio ũgwatĩirie mũno,
akiaria horo cie na hinya muingi muno, akiaria horo cie ena hotani munene muno. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue thiini wa laini ya kana, nao amwe ao maigua uhoro ucio magika atia? Mutiuge na hinya. Tondu Paulo ni ekirire sura yaka akieheria ithako, akieheria ukomedi thiini wa wira-ini wa Ngai, akieheria itheru thiini wa wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akieheria ithako thiini wa wira wa Ngai, akimera ucio ndiramuhe uhoro wake ni kwari bata. Bwana asifiwe sana. Ni kwari na bata anyaririke na acoke ariuke oime kuri aria akuo, nake ari uhoro ucio akawaria augwatiirie. Kugwatiria uhoro wa kiugo kia Ngai, kwaria wi thiini wa Roho Mutheru no karia kiugo kia Ngai uria gitarie, ni gitumaga andu maguthikiririe muno. Ayahudi makimuthikiriria, amwe ao maigua uhoro ucio tathikiriria uigue magituika athiritu. Bwana asifiwe sana. Magituika athiritu. Tathikiriria uigue gwata Ayunani kirindi kinene aria meamuriire Ngai, ona atumia aingi aria mariki atumia aingi aria mariki. Bwana asifiwe sana. Ni hadi menya niki gituma atumia mahuthirwo na hindi ya kuria ni arume magwetirwo, hindi ya migate na nyama ni arume mekire atia. No ha hindi ya kurumirira kiugo kia Ngai wega, kiugo kia Ngai kiroiga atumia aria mari Mwathani arogocwo. Atumia aya mari igweta magituika athiritu ya Paulo. Kirindi giki kinene gikiamurira Ngai, atumia aya mari hinya na mari igweta, onao makirumirira Paulo na makigua kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. No menye atumia aria mari igweta ni ta riu reke tukiuge githi ndwamona ikauko itari atumia meigweta. Nie ni ndi guku atumia meigweta, inyuothe muri igweta. Gutire mutumia muhuthuru magira kigongona gia Theophilus. Bwana asifiwe sana. Inyuothe muri ki? Tondu ungithie ugwete handu wi wa Theophilus ni wirago karia karari registered. Riu ni igwe nayo ni ngu. Bwana asifiwe sana. Karia ga muhunji uria utagwagwaga na ndangihuria nyama ki na ndari mbere kana ndugamite uguo ndurakura na mbere kana thutha ni haya. Bwana asifiwe sana. Tariu ndorete na gukura na maya tari maitho githi ndrona riri ni igoti we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukagia igweta ni undu wondu uria wiho. Hallelujah. Nego agithire karia gatahana na gatatarie kamundu wega turigithagia ni ukuriga ngo. Ona ndwitaukwo na ndwindaukwo. Andu a Ngai matitaukika. Ona nie mwene ndiyo na ndietaukika, ndietaukago. Njikaraga uguo nie ngathikiriria mwene wira uria gugiathana. Ajatha njuke ndimuguthukire njukaga na kiguthuko, mugeciria kayo mahitanitie na muka okire kuruta marakara na ithui. Ni uria njathi na riria ndirenda kanyamu kanene nene to muthi ngamuthaitha ukiruta matano ndurame. Bwana asifiwe sana. Tondu o undu ni uri na ihinda riake. Mwathani arogocwo muno. Andu aya mari igweta othe makiamurira Ngai. Tareke ngwire ni ihinda ria andu mainamirire Ngai uria we.
kana andu mena ite nene, kana andu mena tuti tunini, kana andu mena mbeca kana matire, ni ihinda ria andu othe mainamirire. Na ihinda riri tondu ni ikinyie ni Ngai na ni ihotanire muno ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Inyue ni maitho mukahinguria. Ugai ameni. Mukorete riri ugai atumia aria moikainia biashara atongu takiri maturitie maru makiriranga muri aya kaginyang'ania arahonokire ono yu no muhonoku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu aria othe me ngumo ona aria othe mari uthamaki-ini othe ni mekuinamirira Ngai uria we tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ona andu acio me igweta, atumia acio me igweta na athuri acio me igweta othe ni mekuga Jesu ni Mwathani na gutire iru litagaturio mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gutiri ugaturia iru atagereire hari murio. No nikige gutuma tukinye haha ni Paulo uria weho ihinda-ini riri aga itheru na wira wa Ngai na atuika mundu serious wa kwaga gukenia Afilisti aya na Yunani aya na Yahudi aya na ingira thunagogi-ini ciao ndagetikire gukuirwo meciria kana gutahwo ni mundu. Heana uhoro uria uri. Bwana asifiwe sana. Itheru andu ni marithengie wira-ini wa Ngai na andu ni matiga gwika undu nigetha makenie andu. Andu ni matiga kuruta wira nigetha mateithie andu. Andu ni marute wira mateithie Ngai. Na tiga gwitigira kirindi. Mundu gwitwo Paulo ndetigirire Ayahudi. Ndetigiririe andu aya akuma Amufipoli na Apolonia ndametigirire. Ona ingira thiini wa kanitha-ini wao amerire uria kuri. Ne thiini wa kigongona-ini akimatahurira maandiko. Tikia Ngai kiao. Akimatahurira na akimahe uhoro agwateirie. Bwana asifiwe sana. Agwateirie. Haleluya. Na akamahe uhoro na ihoto irutitwo ibuku-ini ria Ngai. Ndukanae gwitigira. Alafu ndacokire ndiramenya andu matitindaga magikua kuma rucini nginya hwaini. Na weka wega no ukumenyeka, weka uru no ukumenyeka, weka wega no uri huro wirwo ni wekaga uramakio niki. Maandiko maroiga atiriri ona atumia aingi aria mari igweta. Haleluya. Atumia aingi aria mari igweta. Uhoro uyu ukiurora thiini wa ibuku ria Athesalonike, mutumia ni guciara ciaraga. Bwana asifiwe sana. Na mutumia no akorwe muthini aciare gitonga. Mutumia no akorwo ndoi kwandika aciare madagitari. Mwathani arogocwo. Mutumia no akorwo ndari signature angikira ona ritwa riake guthoma ndoyo na riandikitwo hau ndoi gutho no aciare maprofesa. Mutumia ni guciara aciaraga. Uguo rugendo rwa Paulo rukihutha tondu andu aria mamumire thutha ni andu meguciara maundu manene. Ni andu mekugereria Paulo njira huthu utungata-ini. Ngai aroreka muciare maundu manene. Ngai aroreka mutuike atumia meigweta na muguciara maundu manene. Ngai aromwaramiria mihaka maundu-ini manyu mothe. Uguo atumia mari igweta ndukone atumia biashara kana aria me thirikari-ini ta wiyone wi mutumia wa guciara maundu manene. Ta wiyone wi mundu umite mundu wa Ngai thutha no koiga ni uguciara maundu mohonokio manene mekugia ngumo na igweta. Ngai aroguteithia. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Kamũra-ini ga 5. No Ayahudi tondu wa uria maiguire uiru ri tero cio muriganitie uiru ningi ni wokira. Na ni Ayahudi ariku? Ayahudi wa Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai kai mukomire
Mwathani arogocwo. Uyahudi ni waraho tondu wa uria maiguire uiru ri magicaria andu amwe ananu oruri. Andu ananu ri ni andu gutari undu matangiu, ni andu gutari undu matangiruma. Bwana asifiwe sana. Na niyo me social media. Andu aya magicaria andu ananu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Magicario andu ananu oruri gutari kundu matangithie makimarehe magicoka makiunganithia kirindi makirutithia ngui itura-ini. Ningi magitharika nyumba ya Jasoni makigeria kuruta Paulo na Sila kuo niguo mamaneane gwi kirindi kiu kionganite. Hallelujah. Riu morioki he handu Paulo hau muraga na mahititie, he handu murona mekite uru. No ririkana mundu gwitwo Silas, uririkane muno mundu gwitwo Silas. Ruo ruru aragerera thiini wa ruo ni mwana wa kiroho. Ni mundu wa wira wa moko ma Paulo. Tondu Silas onekanire mundu gwitwo Baranaba matukana na Paulo. Na Baranaba ni ndimuthomeirio haha ngamwira ritwa riu rigitaurwo ni kuga Jusufu, na rio Baranaba rigitaurwo ni kuga mumaniriria. Nari mundu muheani muno, ari mundu mutugani muno, niwe mundu wa mbere kwendia githaka atware mbeca icio maguru-ini matumwo nigetha macihuthire wira-ini wa Ngai. Na ngikuruta ngikwira niho Anania egerekanirie ona mundu gwitwo Baranaba kana Jusufu kana mumaniriria onake niendia githaka na negera na mbeca icio kanitha ithie ikarute wira. Mundu uyu gwitwo Silas arugamire ithenya-ini ria Baranaba, na njatukano ya Baranaba yonekanire gatagati-ini ka Baranaba hakigia na ngucanio na Paulo ni tondu wa mundu gwitwo Johana Mariko. Mwathani arogocwo. Baranaba akiuga ni na njamba ino ri ndendia githaka ndatigirwo moko mathe ni ngumiuma thutha tondu ina indo. Johana Mariko ari mundu mutongu muno, no Johana Mariko ndendete Paulo toto nginya wendwo ni andu. Riria wira warituheire Paulo ni amatiganeirie, riria wira wari muritu ni amatiganeirie, riria wira wabatara gũteithio munene Johana Mariko ndamanyitiriire. Niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Paulo agikiririkania Baranaba akimwira mundu uyu ri ona tondu uramuma thutha ri riria mbara ciarituhire kanitha-ini ri ni atutiganeirie, riria uritu waingihire nyumba-ini ya Ngai ri mundu uyu ni atwehereire. Wa muma thutha niki githi arorete kawareti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana andu a Ngai. Uguo ngwendaga kuga Silas bare no yothe ragerera thiini wayo no mugeni kihonoko-ini aromiriria kia hinya kiendaga na atekwe. Onawe ukiumiriria kia hinya ta Silas ugukura kiroho kiendaga na utekwe, no menye gwithomera kiugo, na wakorwo ndoi guthoma ugathikiriria wega no kaigua to tutie kuhetithia. Mwathani arogocwo. Ukanyita no gacokera uria gukwiragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Paulo ndari undu ekite agicaririo andu oruri, andu ananu, andu gutari undu matangiuga, andu gutari undu matangika. Bwana asifiwe sana. Na makirwo ekuria mucii kwa muthuri uria gwitwo Jasoni. Bwana asifiwe sana. Murociara tuhinde twite Jasoni. No ithu tutikibatithagia ciana, tubatithagia andu agima. Ni hari mundu kwenda kugarurira ritwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Akiingira thiini wa mucii wa muthuri wetagwo Jason, akiingira mucii gwake. Andu aya nanu na andu aya oruri makimenya ekuria kwa muthuri uria tugwika tukuruta mbara itura-ini
tukuruta bara kuu kwa Jasoni nigetha twethe haria tukumanyitira. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, tareke tucokere kamũra-inĩ ga gatano nigetha ũnyite. No Ayahudi tondu wa uria maiguire uiru, ũguo nĩ uiru ũgiaga kĩ? Nĩ uiru ũgiaga kĩ? Na andũ a uiru nĩkĩai tũmoigĩrĩrie tũmere maroho. Bwana asifiwe sana. Uiru ũhotwo tondu andũ a uiru nĩo kĩ? Andũ a uiru nĩo kĩ? Nĩ waingĩ na nĩ andũ oru. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jason akĩgucũrũrio nĩ andũ nigetha heane ũhoro wega wa Paulo. Nĩ kũrĩ andũ marĩgucũrũrio na kũrĩ andũ marĩhakwo na mahakĩke, no kũrĩ andũ ona mangĩrĩa mahũne matingĩgarũrũ, tondũ ti kanitha ũrarĩrĩria, nĩ kiugo kĩa Ngai ũreka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ managucũrũrio na njĩra ya thimũ, na njĩra ya kũheo matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ a Jasoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikamũkomirie andũ a Ngai makĩgucũrũria Jasoni ona andũ amwe a ariũ a ithe witũ, makĩmatwara kũrĩ athuri arĩa anene a itũũra rĩao, makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, rĩu rĩ haha naho nĩ hagĩũkĩte andũ aya matũire mekaga atĩa? Magarũranganagia kĩ? Nĩ tũrathoma hamwe atĩ nĩ hagĩũkĩte andũ aya matũire, nyenda tũgathoma hamwe ndũgakome. Magarũranangagia kũndũ. Bwana asifiwe sana. Nake Jasoni nĩ amagwatĩte ũgeni, nao othe nĩ mareganĩte na mawatho ma Kaisari na ciĩko ciao, makiuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũthamaki ũngĩ wĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, he handũ moiguĩte Jesũ agiria andũ marutaga igoti rĩa Kaisari. Nĩ gwĩtietirie mũhano. Andũ aya Ayahudi magĩthiĩ kwĩ Jesũ Kristo atĩ nĩgetha mamũgerie, na tondũ marĩ andũ ogi hamwe na andĩki marũa na Sadukai, makĩmenya nĩ tũkũgeria Mwathani. Magĩthiĩ kũrĩ we. Hĩndĩ ĩyo arutanĩte, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Akĩona athuri moka na macuka na mĩtirima. Tũkwendaga gũkũria atĩrĩrĩ mũthamaki, ugai nĩ wega kũrutagĩra Kaisari igoti kana aca? Imũndũ ici ciarĩ kĩgio. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo kanitha ũhana ona ũmũthĩ. Ngai arotũteithia mũno. Jesũ akĩmũria mũrutaga kĩ? Akĩnengerwo ciringi. Akĩmoria mũhiano ũyũ nĩ wao. Makiuga othe nĩ wa? Akĩmera Kaisari nĩ arutagĩrwo indo na Ngai nake akarutĩrwo indo. Bwana asifiwe sana. Moima hau ningĩ makĩingĩra kĩgeranio-inĩ kĩngĩ, makĩmenya no mekũgeria mũrutani. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ rĩnyitithanĩtie ũhoro ũyũ. Makĩmũkora makĩmwĩra, tũkwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, no menye nĩ andũ mena nderu nginya ha? Na nĩ athuri arĩa magwatithanagio ndaĩ nao atĩ ndundu ya athuri ndĩhĩtũka. Ndiũĩ kana nĩyo. Ngai torotũteithia. Tũkwendaga gũkũria atĩrĩrĩ mũrutani. Bwana asifiwe sana. Ũbatithio wa Johana woimĩte kũrĩ andũ kana kũrĩ Ngai? Nĩ Jesũ wamoririe, akĩmoria kĩũria. Nĩ tondũ nao nĩ mamũgiire mũno. Athuri acio ngwendaga gũkuonia ũũgĩ wao. Magĩthiĩ handũ magĩcokanĩrĩra. Wona tuoiga woimĩte kũrĩ andũ, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgũtũhũra na mahiga. Wona tuoiga woimĩte kwĩ Ngai, ũrĩa egũtũũria na mwakĩagire gwathĩkĩra Johana nĩ ũndũ kĩ? Tũgũthiĩ twĩtue irimũ. Tero ũcio mũriganĩtie gwĩtua kĩrimũ.
twetue tutio magikinya hari muthamaki tutio ikuria waimite ona nie ndie mwira uhoro uyu njikaga na wathani maundu maya mothe nimo marario ni mundu gwitwo Paulo akigeria kwaririria uthamaki wa Yesu Kristo. Haha Kaisari ni agwetwo no uira wa ma ni atiriri Jesu ndari handu agiritie igoti riki atia, ndari handu agiritie igoti riki atia. Bwana asifiwe sana. Magituma andu a itura ona athuri aria anene akuo matangike muno maigua maundu macio, na riria anene acio metirie Jasoni na andu aria angi kindu gia gwikura makimarekia mathie. Tareke tucokie meciria thiini wa ibuku ria Luka 2. Mwathani arogocwo. Kamukomiria andu a Ngai tukinyie hau. Riria mundu gwitwo Johana Mubatithania abatithagia andu kuria River Jordan to nikuo athire gwituria, kiugo kia Ngai kiugaga akorirwo ni Afarisai, ni Asadukai na andiki marua makimuria atiriri, we niwe Kristo? No Johana akimacokeria kimera, uri oroka thutha wakwa ndigaine njiki atia? Ndigaine njiki atia? Ndagika oyo akiuga uguo ri ici nacio thigari, we niwe Kristo? Johana Mubatithania kimera asa, ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atia nigetha tukona uthamaki wa Ngai? Johana Mubatithania niwe wacokeirie thigari iganagwoi ni musara, iganagwoi. Bwana asifiwe sana. Mutiuge na hinya, iganagwoi ni Johana wacokeirie thigari kiuria kiu. Ona nyu thigari aria twina guku tondu guku ni thigari nyingi, iganagwoi ni musara. Bwana asifiwe sana. Ona thigari iria twi ndugu nacio cia mabururi ma nanja, iganagwoi ni musara. Ni kiugo kiaririo ni mundu wa Ngai wetagwo Johana. Maundu maya mothe ni kugeria marageria gwethwo nigetha Paulo etherwo mahitia, nigetha Jesu etherwo ihinda riega ria kwamba mutharaba iguru. Andu aria magwethagira ihinda riega na ihinda riagiriru ria gukunyita magutumagira andu aria oruri, andu aturiku, andu arumani, nigetha marumane uthukie ngoro na meciria, nigetha warie ndukarie. Tero cio muriganitie twigire sande ni ihinda ria gukira, ikatiguo twigire ni ihinda ria gwika atia, na kurio gwethwo ndukuonekana, hario gucaririo ndukunyitukirio ho. Ikarai wega kiugo-ini kia Ngai mutegwitigira. Mwathani arogocwo. Tareke thome haha nigetha uguo tuthie na mbere na maundu maria makiri kuo ndi thiini wa kamuraini ga kenda, no ga 10 ga kenda. Na riria anene acio metirie Jasoni na andu aria angi kindu gia gwikura makimarekia mathie, hau niho hatuma njarie uhoro wa andu maiganagwo ni musara, tondu andu agithe ti mahaki maretia. Kindu gia gwikura niki? Ithe ti kindu kinyinyi. Ungithoma maandiko thiini wa Mathayo ni aritie wega muno uhoro wa mahaki. Ungithoma maandiko thiini wa gucokerithia maathani na thiini wa ibuku ria Ndari, kiugo kia Ngai kiugite maandiko-ini ma Musa, watho-ini wa Musa, mahaki ni gutuma matumaga mundu oreki, ni gutuma matuma mundu oreki. Mahaki o mothe ni gutuma matumaga mundu ore maitho. Uguo mutigatongorio ni mahaki, mutikae kura mai. Kamuraini ga 10 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na kahinda o kau ariu a ithe witu makihikiriria Paulo na Sila, makimatuma o utuku makinye Beroia. Nao makinya kuo magitonya thunagogi ya Ayahudi,
na rĩrĩ andũ a kũu nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega. Tondũ ũcio mũriganĩtie ngoro njega gũkĩra andũ a Thessalonike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aingĩrire thĩinĩ wa thunagogi o ĩngĩ ya Ayahudi, no andũ acio magĩkorwo marĩ a ngoro njega gũkĩra a Thessalonike. Magĩkorwo marĩ a ngoro njega, haleluya, gũkĩra kũrĩa kũngĩ maneka atĩa. Ta rĩu nyonire ndungata ĩno ya Ngai, mũraithe witũ mũkũrinũ oya ngita ndo. Nĩ andũ a Thessalonike. Nĩ example ndĩrahe na ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndona andũ maroria atĩrĩrĩ, oya ngita na nĩ mũkũrinũ. Ona ũngĩ harĩa thutha ũria nĩ yake. Nĩ ya kũgocanga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ya gũtĩithia nga. Na kĩhembe kĩrĩa oire nyũmba-inĩ ya ithe. Ngita ĩrĩa ng'ambi oire nyũmba-inĩ. Ũguo we gũtigwo gĩita ta ĩĩ. No nĩ kũrĩ Ayahudi orũri na nĩ kũrĩ Ayahudi ega. Manyitaga wĩra wothe wa Ngai na njĩra njega. Mwathani arogocwo. Na makanyita andũ a Ngai ũgeni wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ acio nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega gũkĩra acio a Thessalonike. Nĩ gũkorwo nĩ metĩkagĩra ũhoro, meyendeire na ngoro, magĩtuĩragia maandĩko. Nĩwona ũngĩtuĩria maandĩko ndũngĩũra. Mũthenya o mũthenya mamenye kana maũndũ macio meranagwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo wona mũndũ wa gũkuhĩrĩria, Mwathani arogocwo, na ingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũkae kũmũrora ũcenjia. Ona ũrĩa wĩ harĩa thutha ndikũmwarĩirie, ngũthiĩ ndĩmũgeithie. Ndaheo ihinda rĩngĩ rĩa ngeithi, no ngũthiĩ kũhera. Mwathani arogocwo. Na ndĩmwĩre karibu. Githĩ ndĩrona na hĩndĩ ĩno no gwakoragwo na maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ aya nĩ marĩ andũ ega na nĩ metĩkagĩra gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai meyendeire. Na ndũngĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũkĩone ũtuĩke wa kũnyarara andũ. Ndũngĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũkĩone kana ũmathie Ngai ũmuone ũtuĩke wa kũmena mũndũ. Ona hangĩũka mũndũ ahunjie wega kũngĩra nĩ kũmũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hangĩũka mũndũ aine wega gũkĩra brother Irũngũ, mwĩre brother, no nyende gũkinya level-inĩ ĩyo ũkinye. Arutwo merirĩrie gũkinya level-inĩ ya Jesu Kristo, mamũtwarire keheri-inĩ. Na ithuĩ tũkĩhoya rĩ, tũiguaga ta tũratondoira, ta tuonie kũhoya, tondũ wĩhoyaga ciugo igĩrĩ, maũndũ mageke. Bwana asifiwe sana. Tondũ ahoyaga na njĩra hũthũ mũno, arutwo merore. Ta rĩu hĩndĩ ya kũhũnia andũ, athuri anga nĩo marĩ ahũtu mũno. Jesu oire mũgate. Nĩ ũĩ kũhũmũka tu kwa mũrũ wa Ngai nĩ ihoya. Kĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Bwana asifiwe sana. Ndatindire hau agĩtungumania, ndetia mĩgate ya matu-inĩ nginya thiginage. Athuri aya ndoiga marĩe mahũne katika jina la baba yangu. Oigire nĩ njũĩ nĩ ũnjigua. Ĩro ũcio mũriganĩtie ti gwĩtungumania. Nĩ wĩtĩkio na ũingĩ wa kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai. Arutwo makĩrirĩria mahoya mahũthũ, makĩmenya mũndũ ũyũ tũngĩmũthaitha tuonie kũhoya nĩ egũtuonia kĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ makĩmwĩra tuonie kũhoya to tũtio. Jesu akĩmenya aya nĩ merirĩirie ũrĩa ndungataga Ngai ũrĩa wanjĩti. Akĩmera rĩrĩa mũkũhoya ugagai ũũ thĩinĩ wa Luka kana thĩinĩ wa Mathayo kana ibuku rĩa Mariko. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, takinyia hau ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩthirie ihoya rĩrĩ rĩnyitithanĩtie maathani mothe 10. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Kinyia hau. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩake rĩamũrwo,
o uria erire Musa kuma kiambiriria, o uria erire Ibrahimu kuma kiambiriria, gutire ngai ungi. Akeria uhoro wa uthamaki wa Ngai tondu niguo watumite oke uthamaki waku tondu guo niguo Ngai enda ciana cia kirindi ikorwo iri uthamaki-ini wake na ikorwo itekuinamirira Ngai ingi tiga Ngai uria we. Mwathani arogocwo. Jesu akimenya ngunyitithania maathani mothe ndimunengere meihoya, ngunyitithania maathani mothe ndimurute kuhoya namo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Heri athani liugaga ndukaneke atia, ndukaneke atia, ndukanaie. Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kinyiai hau. O ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ na ũrĩa wĩkagwo kũu, gũkũ thĩ nĩkuo tũkanĩtio ũici, na gũkũ thĩ twatigana na ũici, twatigana na ũragani. Bwana asifiwe sana. Mĩgate ya werũ, mĩgate ya matu-inĩ ndĩkwaga moko-inĩ maitũ, na nĩkĩo ona tũkĩhoya irio citũ cia gũtũigana nĩ tũtiganĩte na njĩra ciothe cia mũcuka, twehereire waganu wothe. Ngai nĩ egũtũigua. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ aya magĩkorwo nĩ andũ ega, nĩ andũ metuĩragĩria maandĩko mũthenya o mũthenya, mamenye kana maũndũ macio meranagwo nĩguo matariĩ. Tondũ wa ũguo andũ aingĩ ao magĩtĩkia. Tatiga ũigue ningĩ haha atumia nĩ magwetwo. Ĩkaĩ atumia he hĩndĩ Jeremia athire kũhunjĩria atumia. Jeremia. Bwana asifiwe sana. Makinyita 6. Atumia nĩ ũri mangĩkũng'athĩria na mangĩkwenda nĩ watonga. Bwana asifiwe sana. Atumia Mwathani arogocwo. Tarũgamai atumia othe nginya tũirũ, tarũgamai. Aya mangĩkwenda nĩ wato na mangĩtua gũkugĩrĩrio menye nĩ wathĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia rĩ, nĩ andũ Ngai nĩ meihũragia, agĩthiĩ eihũrĩtie, agĩkora atumia kũu itũũra rĩu arĩrĩ nĩ hĩndĩ moima ũrogi-inĩ na mathiaga me gĩkundi, nĩguo maandĩko moigaga. Akĩgeria kũmera ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩgeria kũmera ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Makĩma Jeremia no ngiugĩrwo mboni atumia ithe ndwonire ona therete mĩcũkĩ hĩndĩ igĩirwo mbu akĩhinga mĩrango na nĩwe tu oiganio mũthako thakaga na atumia we. Mwathani arogocwo. Makĩmwĩra Jeremia, ngai icio ciaku tũtigũcithikĩrĩria na tũtigũcienda. Jeremia ndabicanire na atumia, oigire nĩ atumia moiga akĩhũndũka. Mwathani arogocwo. Tarũgamai o ũguo atumia mũigue ningĩ. Tondũ wa ũguo andũ aingĩ ao magĩtĩkia gwata atumia Ayunani arĩa marĩ igweta, ona andũ arũme aingĩ othe magĩte. Ũguo hĩndĩ ĩyo atumia nĩ makarara na ngwĩre ũndũ, tondũ marĩ ohe, tondũ marĩ metĩkia rĩ, wĩtĩkio ũcio waroririo kũ? Wambararirie rĩtwa rĩa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtigatuĩke ta atumia cia Jeremia, ngwenda mũtuĩke ta atumia Ayunani arĩa marĩ igweta metĩkirie Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie. Ngai ndeithia njiarĩre Ngai maciaro mega, na ndikugĩra wĩra wa Ngai mbu, nĩ ngemi nguga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Tarora mũtumia ũcio mũriganĩtie. Atumia ta nĩ marorane. Haleluya. Mwĩre we wĩ igweta rĩega, reke tũgocithie Ngai. Kanua gaka gaitũ nĩ kohorwo njukũ-inĩ, nĩ kohorwo rũmena-inĩ,
twatuika andu meigweta akwanirira ngumo ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu. Tutikuhana atumia acio makararirie Jeremia tondu moimite orogi-ini magithirikia Jeremia na makiuga ngai ya Jeremia matingimithikiriria, makiuga ngai ya Jeremia matingimiathikira. Ithuĩ tũrĩ atumia Theophilus nĩ tũgwĩtuĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai Ithe, kĩrĩra kĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twetĩkia wĩra wa Ngai nĩ ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. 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 Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda, na muthenya umwe ningamuona uthio handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tumũthathaiye. Tumũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.